Nĩ kũrĩ andũ marĩ wĩra. Judas arĩ hau wĩra. Atuaga wĩra akĩruta wĩra bũrĩ. Ona Jesũ kĩmwe wĩra ature arenda gwenda aiye agatuĩka sample gũkũ thĩ. Tondũ mũthĩ tũririkana Judas arĩ wĩra. Ti ũtungata-inĩ. Judas ahĩtũka nacio Jesũ straight nĩwe ugĩte nĩ awazire aririkana Judas nĩ mũici akĩmenya nĩkĩ arenda. Koguo tũirĩiaga Jesũ nĩaramenya Judas nĩ mũici no ndamũbutaga wĩra. Aramũingataga menjire ikara tũtũgũtwara ndo ũguo ngano na thawani itũ nĩ irĩkũ ikũranĩre. Judas arĩ wĩra na Jesũ akĩmenya arenda maguta mendio aiye mbia iria harĩ tofauti ĩrĩkũ ya maguta makĩendio. Ndũreke ahake Jesũ akĩmenya ndũreke ahakwo tondũ rũciũ ndakahaka. Niĩ ndĩ haha kahinda kanini njoke ndĩmweherere. Reke ahake. Rĩu rĩ ndĩrageria kuga atĩ agĩcoka Jesũ akĩongerera akiuga athĩni mũgũtũũra nao gũkũ. Cause poverty is a spirit. Poverty is a spirit. No nyite haha kũrĩ mũthĩni. Physically we wĩciragia tondũ ndũrĩ na wĩra mwega ndũrĩ nguo ndũrĩ na kĩ. Ona tũngĩkũgũrĩra indo icio next year tũgagũkora na thĩna o ũcio. Twagĩrĩirwo nĩ gũfight roho ũcio ũtũraga ũtũmĩte tũrĩ mũthĩni. Tũmenye kĩhumo gĩa thĩna waku nĩguo tũgĩkemee tũhoe Ngai kĩũme. Spirit ĩyo yũme ĩkũhukagia ũgakorwo ũrĩ mũthĩni. Thĩna nĩ spirit na nĩkĩo Jesũ oigire athĩni mũgũtũũra nao gũkũ. Aya nĩ roho ũthiũrũrũkaga ũcangacangaga thĩ. Ti kĩndũ angĩaninire hĩndĩ ĩyo na angĩaheire athĩni acio irio. Ũmwe ũrĩa gũtigana na roho ũcio nĩ gũthiĩ roho ũcio gũtũrwo umĩte thutha wa thĩna. Thĩna ũninagwo nĩ mahoya. He mahoya wĩrute kwĩhoera. We nĩwe kĩhumo gĩa kwanyu. Niĩ ndikũĩ we nĩwe wĩyũĩ. We nĩwe kwanyu ndĩra-inĩ cianyu. Kwa gũkorwo kwĩ andũ mathiĩte ogo-inĩ kũgĩra indo cia ũtonga. Irio ikĩhukia iria ciarĩ kuo. Ndĩrakwĩrire ũthamaki wa ngoma ũingatagwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Koguo hĩndĩ ciothe no nginya ũkaribishe ũthamaki wa Ngai nĩgetha ũke ũikarĩre ũthamaki ũyũ ũngĩ. Wĩragwo submit to God. Tũbundithie kũhoya tondũ tũmwe John the Baptist nĩ moĩ kũhoya. Akĩmera o kiugo kĩmwe. Cokeraga baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we. Ti ũrĩa we mũndũ wothe wa thĩ ekwenda nĩ ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩkĩo tũmwĩraga thy will be done. Tondũ ũthamaki wa Ngai woka rĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũthiraga. Inyuĩ nĩ mũketwara ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩgetha ũthamaki ũingate ũthamaki ũrĩa warehirwo nĩ cũguo na nĩ akuire mũtienjerire ha. Indo iria ciathikirwo nĩ guka wanyu kana cũcũ wa cũcũ wanyu. Indo iria nyamarire mũciĩ ũcio mũrabatara gwĩ submit kwĩ Ngai fully nĩgetha ũthamaki wa Ngai woka rĩ ũingate ũthamaki ũyũ ũtũire kuo. Ũthamaki ũgiragia mũhike pastor ndangĩũraga. Ũthamaki ũgiragia mũthereme pastor ndangĩũnina. Gũtirĩ mũhunjia ũkĩũnina. Gũtirĩ mũnabii ũgũita maguta nĩ maheni. You people ngoro cianyu na nĩkĩo rona andũ arĩa matũire na kĩrĩa andũ arĩa na Musa makĩrio nginya rĩndisi mokire kũragĩrwo werũ-inĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciomĩte marenda kũhoya mĩhianano magaka mbari magaka ngai ya ng'ombe the golden calf werũ-inĩ. Ngai akĩmanina othe nĩ ciana ciao ciakinyire Kanani matiakinyire. Tondũ nĩkĩ mena ũkombo ũrĩa maumĩte naguo kũrĩa thĩinĩ wao. Mũikarĩte ũkombo-inĩ ũcio wa gwĩciria na ũgĩthiĩ kanitha anga. Niĩ ndĩrathiĩ thiĩ ngĩmenya ona mbura yakwa ararĩkirie thukuru aranyua njohi hau. Ndũrĩ we submit kwĩ Ngai fully ũkaga gũkũ ũgacoka tondũ ũroka kũgĩra kĩama gũkũ ndũranena kwĩ Ngai ngoro yaku nĩ kĩama gĩtũma ũtinde ũkĩriũnga. Kĩama gĩkĩ ndũga ona waneo thaa icio nĩ gĩa second igĩrĩ gĩgathira. Kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kũrĩa no nginya gĩikarĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai kĩninwo hinya. Submit to God, resist the devil. No nginya wĩ submit fully kwĩ Ngai nĩgetha nake ngomage ũikaro. Ũthamaki wa Ngai woka ũingataga ũthamaki ũyũ ũngĩ wothe wa thĩ na wa excuse me. Ũthamaki wa Ngai woka rĩ excuse me. Ũthamaki wothe wa Ngai woka ũkũingata wa ngoma kũingatwo atĩa nĩ waikarĩrwo waigwo rungu rwa makinya ma ũthamaki wa Ngai wakinyangĩrĩrio nĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo twĩragwo tũkĩhoya tũkahoyaga ta ũrĩa Luka 10:19 ugĩte nĩ tũgakinyanga tũng'aurũ na nyoka na kĩ na yandĩkwo hau kũrĩa lisi nĩ mũno wamĩandĩke no yandĩkwo nĩ Mũkenya mũndũ wĩ hau. Luka 10:19 nĩ ĩkũragwo na scorpions nĩ igakorwo nĩ wĩna hinya wa Ngai nĩ ũgaciga rungu rwa makinya maku. Ũguo nĩ kuga atĩ tũng'aurũ tũu nĩ ithito iria ciakĩrirwo cia nyoka cia nakũ cirũgamaga mbere yanyu. Wathiĩ kwendia kĩndũ gĩaku gĩtingĩgũrwo. Wathiĩ thoko-inĩ makagũrĩrwo ciaku igathũka. Wathiĩ kũhingũra biacara yaku ĩgathata. Cingi ciothe nĩ ironwo no andũ maroka makũhetũkĩte totally like you don't exist. Andũ maragũra harĩa makagũra harĩa ũgatigwo hau. Maũndũ mau mekuo no hena ũthamaki ũrĩa ũraria thĩinĩ waku ũtangĩtĩkĩra gũkũ-release. Ndakwĩrire wega mũno sample ĩmwe njega ngĩkũhe kwĩ andũ manathiĩ ũgo-inĩ gĩkũyũ-inĩ mangĩatongire no nginya mathi mehithĩte gwa kabuere makanyue maĩ mateng'ere gwa kanjia makanyue mathugumo matũraga mateng'erete ikamba. Agĩkũyũ tene tondũ wonaga mendete ithito ũrĩa ũtarĩ wona na kĩrĩa wĩkire rĩrĩa wagĩra ũthamaki wothe wa nduma rĩ
physically we ro no gasufa gathinekirwo haria kana ruhia rwa ng'ombe kana rwa mburi ruka rutindiritu indo njiru na andu rwa thayo wega rwa kindirwo handu ni maici matigoka to ni uthamaki wa handu ni mwathie mwari hambera cianyu mwaruta mburi mwanengerwo kiria mwaneo ni mwoyuka mwoiga no uthamaki uria mwahanda kuu ni uciaranaga tondu kwaneo ringi jini ya murimo kana ya mundurume cioka cia ciarana ciaura kuu riu maciaro ma ciana ici ni marenda atumia physical magari makendio ria igwa na sons of men on a sons of God ni mokire guku thi maingatwo